Mbura nene kaunti-inĩ ya Kirinyaga ithiĩte na mbere na kũrehe hathara makĩria to ya ũthũkangia wa indo amu nginya gũcũngĩrĩria ikuũ. Itũra-inĩ rĩa Gakungu thibamu ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũingĩ ũtigĩtwo na kĩeha thutha wa mũtumia ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 60 gũthererio nĩ maĩ rũĩ-inĩ rwa Gakungu hĩndĩ ĩrĩa arakĩraga. Na akufukia kwa main bridge ya Thipa sababu nayo imejaa imefurika na maji haiwezi kafukika. Sasa alikuwa amesunguka kupitia main, lakini sababu ya mvua mingi ilionyesha jana jioni akapata hiyo mto ya Gakongo imefurika, na kwa msukumo wa maji, kwa uzito wa maji akaanguka kwa mto. Sofia Marigo araumĩte thoko-inĩ ya Ngurubani kũrĩa endagia ndũma arĩ na mwĩhoko wa gũkinya mũciĩ wega, ĩndĩ mwĩhoko wake ũrathirĩra rũĩ-inĩ rũrũ. Andũ nĩ makuĩte, nĩ tũthikanĩte, na rĩrĩ nĩrĩo rita ritũ rĩa mũico, na tũrĩte rĩa mũico atĩ tũtikũthikana rĩngĩ twĩna ũtongoria kuona mbeca itheanagwo no barabara na ndaraca tutire. Aikari a itũra rĩrĩ matongoretio nĩ Julius Kinyua maugĩte marageria ũrĩa mangĩhota kũmũhonokia, ĩndĩ maĩ mararĩ maingĩ na mwĩrĩ wake wacoka kuonekana mathaa-inĩ ma kĩroko nĩ kahĩĩ kamwe karĩa gegũkĩraga rũĩ-inĩ rũrũ. Ngĩmuonaga rĩu mararigwo atĩrĩ mekũmũteithia ta tondũ marecira nĩ akumĩra bau mbere tondũ kũrĩ na andũ aingĩ na mũndũ arethĩkaga nĩguo inũke gwake. Mũrĩithia andũ matiramenya kana kũrĩa arathire no family yake nĩ ya confirm nĩ kũringa araringaga na nĩkĩ aratwarirwo. Nakuo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Valley Road mwena wa Ngurubani Tembere nĩkuo makĩria ya family 200 mambĩte hema thutha wa mĩciao itũra-inĩ rĩa Gĩthogondo kũhobanĩrio nĩ mũiyũro wa maĩ thutha wa rũĩ rwa Thiba kuna thingo ciaruo na gũtirĩ kĩndũ marahotire kũhonokia mĩciĩ-inĩ yao. Mwana ũyũ aratũmire menye maĩ nĩ moku nyumĩte kũgũra indo cia kũruga. Nĩ gũtara mwana nyumĩte ya nja kuma ya nja ndĩrakorwo na mangĩ nĩ maumu marambirie kuga rĩu aba nĩ gathimũ ĩrabũra gũkwa mwecimiwa nĩgetha tũke twĩgĩrwo. MCA wa wadi ya Tembere Peter Karinga nĩwe ũrahonokire aikari aya na kũmatwara thukuru-inĩ wake wa Valley Road kũrĩa mararugĩirwo na kũheo gwa gũkoma. Atwara indo cia gũkomera plus tũrarĩ na tuhutĩte mũno, tũrarĩ na ng'aragu tondũ tũtirarĩte. Hĩndĩ ya kinya ya mbura tafadhali tũtigeterere mbura nene, reke tumĩre tũthiĩ. Mũndũ ũrĩa wakĩte rũĩ tafadhali nĩ ume rũĩ. Kaũndũ kau kangĩ nĩ kũhoya thirikari cierĩ ya county na thirikari ya national twĩcirie ũrĩa tũngĩka rũĩ rũu gũthondeka dikes nĩgetha iteithĩrĩrie itigagĩũkage mũno. Ihinda-inĩ rĩu nake County Commissioner wa Kirinyaga Hussein Araso augĩte nĩ marĩkĩtie gũkũrana matũra marĩa maragũmĩrwo nĩ mũiyũro wa maĩ gũkũ magĩthamia aikari. Either waungane na wenzao or they go to the nearest safe places, kama ni shule, kama ni kanisa, tumeweza kuambia hao waweze kuenda badala ya kusombwa na maji. So nafikiri wanajua wenyewe. Ukipata nafasi kutembea hapo utaweza kufahamisha pengine na au local administrator. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, gĩtagwo Wainaina wa Kiarie.